Ngero ya ndũgamano ya ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũkui wa ndege ya KQ na atwarithia a ndege irathiĩ na mbere kwehereria rĩu arĩmi a mahũa, nyeni na matunda magĩkaya mĩrigo yao ĩrathũkĩra iharo-inĩ cia ndege yagĩte wa kũmĩkua kũmĩtwara thoko nja ya bũrũri. Sekta yetu ya horticulture inapoteza kiwango ama kiwango cha milioni 200 kwa siku, sababu maua yale tunayapeleka kule Amsterdam, nyama ambayo inapelekwa huko nje haiwezi kusonga. Kenya yendagia mahua marĩa ĩkũragia hakuhĩ mothe nja ya bũrũri, ĩkendia gĩcunjĩ kĩa inya kĩa matunda na kĩngĩ kĩa inya kĩa nyeni nja ya bũrũri, ũkinyanĩria ũrĩa wĩhokaga ũkui wa ndege gũtwara maciaro maya thoko-inĩ cia mabũrũri ma Netherlands, America, mabũrũri ma Arabu, Ngeretha na gĩtarũ kĩa Rũraya, thũgũrĩ ĩrĩa ĩrehaga gĩkabũ-inĩ kĩa bũrũri ciringi birioni 150 na kwandĩka andũ 350 na kũnyitĩrĩra famĩlĩ mirioni 6 gũkũ bũrũri-inĩ. Mũgomo ũyũ wa atwarithia a ndege ũtigĩte kambuni ya ũkui wa ndege ya bũrũri KQ na hathara, na ũrũgamĩrĩri wayo ugĩte o mũthenya ĩrate ciringi mirioni 300 na ũguo kwa ihinda rĩa thikũ 3 ĩno nĩ hathara ya ciringi birioni 1, gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa ndege cia ũkui wa mĩrigo na andũ ikomete iharo-inĩ cia ndege, na rĩu athii 9,000 arĩa maragatĩte tigiti wa KQ maraneanwo ndege-inĩ ingĩ cia kambuni ingĩ na mabũrũri mangĩ, KQ ĩkĩrũgamĩrĩra hathara ĩyo. Thabarĩ cia ndege 47 ikanjĩtwo nĩ kwaga atwarithia a ndege, rĩrĩ kambuni ĩyo ya KQ ĩrahũthĩra kĩgĩna kĩayo kũrĩhĩra athii 500 mĩkawa ya gũkoma, kuona matirĩ na gwa gũikara na nĩmangĩthiĩte nja ya bũrũri kwao kana wĩra-inĩ, tiga nĩ gũtharara kwa ũkui wa ndege. And we would like to assure them that we will continue doing our very best to help to connect them to their destinations and also for our cargo passengers, cargo customers to get their wares to where they are supposed to be. Kambuni ino ya ndege irakuwa mirigo kilo 25,000 handu ha kilo 150 iria ikuwaga o mũthenya, rĩu mirigo ĩmwe ĩgĩthũkĩra iharo-inĩ cia ndege kana kũneanwo kũrĩ kambuni ingĩ cia ndege, rĩrĩ atwarithia 382 a ndege matarĩ maracoka wĩra, tiga 22 na 132 marauga nĩ arwaru. Suffice to say 132 pilots being sick is of course abnormal. It is out of work completely with the normal trends. Haduini Hainoro TV, jitago Harun Joroge wa Maina. Thank you very much, ladies and gentlemen.